Grace Wambui wa Kĩgo, nyina wa ciana ithano kuma Oljabet kaunti-inĩ ya Laikipia, ararora mbica cia tene cia mũriũ Moses Munene ũrĩa ũkengu wake agĩkũra, rĩu nuthu yaguo ũrĩtwo nĩ mũrimũ wa cancer. Wambui aroiga atĩ mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie tarĩ gathundo karĩ gatagatĩ ka ritho na iniũrũ rĩa mũriũ na hanyũka thibitarĩ iria ciĩ hakuhĩ akĩheo ndawa, no thutha wa thundo kwambĩrĩria kũimba na gũtherema ũthiũ-inĩ wothe nĩguo ũthuthuria makĩria wekirwo na akĩrwo atĩ irigithathi rĩake rĩna mũrimũ wa cancer. Ambĩrĩirie thĩna wa kũrĩra maitho na maithori kwĩita na imĩra, ngĩmũtwara Oljabet Hospital, ngĩheo ndawa cia gwĩkĩra maitho na cia kũmeria. Harĩa ciathirĩire nĩho aimbire ga pimples haha ũguo, gagĩ spread thĩinĩ wa iniũrũ thĩinĩ, gakiumĩra na gũkũ gĩgĩtuĩka kĩnyama. Grace Wambui akĩinamĩrĩra kũhuha mwaki nĩoĩ wega atĩ kĩrĩa arenda kũruga gĩtingĩigana ciana ciake ithano tondũ mbeca ciake ciothe ithirĩte agĩtwara mũriũ wake kemo. Agĩkwo kĩmo, ekwo kĩmo, agĩkwo cycle ithathatũ cia mbere na akĩ improve. Agĩcoka rĩu agĩikara ihinda inene atekĩrĩtwo kĩmo ĩngĩ, nĩguo rĩu ũndũ ũyũ wacokire ũgĩũka wĩna mũrurumo mũnene, ũgĩũka wĩ mũritũ mũno na agĩtuĩka nĩ imba rĩngĩ, na nĩ imba biũ na agĩkinya nĩ agũtũrĩka. Rĩu mateithagĩrĩrio nĩ arata na andũ a wendi mwega, no kĩeha gĩake nĩ atĩ ona kĩrĩa arenda kũruga gĩtekũigana, he mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gũgĩcama tondũ kanua gake gothe nĩ karĩe nĩ cancer. Rĩu no ndawa cia ruo arahũthĩra na ndawa ya kũhaka kĩronda nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria germs na kũrigĩrĩria gũtambwo nĩ ingĩ. Ena thĩna mũnene mũno wa kũrĩa tondũ ndangĩhota gũtanuka kĩndũ. Magego maya mothe ndarĩ nĩ mathikirwo nĩ kĩnyama kĩu gĩ kanua thĩinĩ, kanua rĩu gatigarĩte ka space kanini mũno, ndangĩhota gũtanuka kĩndũ, ena manyamũ makũrĩrĩire gũkũ ũguo, kanua gakanyiha, ndangĩhota gwĩtanukĩra kĩndũ. Mũrimũ ũyũ ũcenjetie bamĩrĩ ĩno na njĩra nene, ũgacoka ũkamatobokia irima-inĩ rĩa ũkĩa. Rĩu niĩ ingiuga mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũteithio o wothe ũrĩa karĩa Ngai angĩhota kũmũteithia andeithie ta mũndũ, niĩ no hoe mũndũ wa wendi mwega, o mũndũ wothe anyitĩrĩre o mũkĩhoyagĩra, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ngai no acenjie mũtũrĩre wakwa, no acenjie mũtũrĩre wa mwana ũyũ na atuĩke wĩira witũ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.